ngigarurukira mheshimiwa Bahati kwirwo atia riu ni twatigana cia ngathiti riu reke twaria iria cie citu Bahati kwirwo atia Bahati gutie na uru ni kwega na njuge kwanja njokerie Ngai ngatho kwina mbura kwina irio njega muno ona ngacura portion ile ikoragwo hii maybe cie dry na ndakuria kirima iguru na ki na haria kianda kagoto irio ciekuo twina irio njega na tucokeria Ngai ngatho no mboco itaumire wega muno no twina irio cia kuigana no nyende gukucio ni andu aitu mutige kwendia mikohoro muno tadu ni yendetio biu muno mikohoro yendetio muno no ndimwene atiriri bebe projection yakwa mwaka uyu igukorwo na bei iguru muno makiria tadu gutire bebe kuria andu maeciria ati ndore tigitari na kuko mwa bebe nyingi gutire na bebe koguo bebe ni gukorwo na value tutikae kuhanyukania kwanja na kwendia bebe tuthie kahora nitugukorwo tuna kiria koguo ni kwega na constituency ni njega nitugeretie ni tureka public participation ya andu niki mekwenda mbeca iria tukuheo cia kiria cia CDF niki mangienda twathi macukuru-ini twathi kwa chief mishamanio-ini ira mari kia maina ingo marari ndunduri na umuthi megukorwo ngwiciria kabatini o public participation na ni kwenda kuhoya andu tigita ni maugaga ati kureko maundu matekumenyeri meto public participation mbeca ici ni ciao na ni cia igoti magoka magathikiriria na makauga niki mareciria ha ni tukwenda twikio ha ni tukwenda twakirwo na ona nigetha mamenye riri maundu maria mweci mwagirire gwikari na ma county ri ni mariku tando mundu kuwa makiuri horo wa mai no horo wa mai njoguri no watwikire devolved horo wa thibitari ri no watwikire devolved maundu mamwe maingiri matikonie mweshimiwa hari ongemenyera ukiuria ciuria nigetha ucokerio ri system ya bursary iheana gwatia tari gwakwa koragwo very transparent bursary tando tukayanagia na ward tugacoka tukatangatha tugacoka tugatweet tugatangatha makanitha andu moka tumeraga ikarai ha mayenda bursary na ndigikorwo na nie ndiho ni ndikoragwo ndi involved maikaraga haria makauga njogure no hote guthomithia mwana wake acha ucio ndakaheo akeherio aya matigara ri makerwo cianyu ni igana ni andu igana rimwe ikia ikura ukoya ira oya ri igakuhe ki transparency those things nitukwenda andu magoka nigetha makeyuga uria mekwenda na uria monaga of course ni akoragwo twina kirathi kingi tutigagia kia andu aria matangihota kwire andu aria theni andu aria special interest acio ntutigagiria tubeja tucokaga body gaikarathi na wakirisi akira magaikarathi koguo nitweka public participation which is very important tondu beca ni ikuma anytime nigetha twambirie process iria iho kahinda-ini gaka ni ukoretwo uri mubunge na ni unengeretwo mbeca cia CDF o kagina kega niki ungirugamia uge ona riria ngehera ni ndi mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri aikari a Bahati ni makandirikana ni project ino kana ino ingi kiria kau ni kega njogui no igiwa ku ucio no njirie njuka na list ha no hari project ile uiguaga pio ona ugikaga iria ingi ino igoro-ini yakwa na ni irathi wega education wikite atia githomo education miaka yakwa tano ile ya mbere njakete secondary school njeru icio njeru kuma thi ngabatia nginya iguru ikarika na ikaihura ciana iyo ni kindu kimwe itangiriganirwo na primary kuria gutari na primary ngageria gukiria primary tau kuria karucua kwa rugongo piu ciana icio ma karucua igathi kuru kunene muno makiri igathi ndundu igathi kuria kungi ndamahingurire primary school njeru from nowhere riu ni ndi kuna turaka na turathi tukamaheaga irathi cia gwaka one ku transform shukuru kuma cia ndoro cia bao nitugeretie muno makiria maybe tigari hita forest shukuru temwe kana igire thini wa forest tutigaretie gucirikiria gwaka wega na maigari no nditire uhoro wa education no uhoro wa gwaka labs tondu ndamenyire kindu kimwe higo ya twari kano nawe ri nginya cokera no taugaga atiriri ndaugo tondu ni ukuririkana wega ni twaragwo atiriri muno ati andu a Baringo ni maiyaga kigeranio ni warika tukirugwo tukaro ni maiyaga kigeranio no ni ndi cia mani ndeka research yakwa ri ni ndakorire moi-ini structure nayo njega muno watuika cia mani wa kindu ta thirikari ni handu ukatacho na cukuru imwe umurumagirire no miteithagiririe magia karabu nyingi muno makiria riu tukiuga ni kuya maiyaga kigeranio ri
tukarigwo me kuria kuhana ugo me kuonate no ni cukuru citu ri ite na lab itiari na mwana ucio nwarekagera niwe ki lab magigana na atia no ria wina lab koguo ngimenya uguo koguo ria ndoire utongoria ri ni ndakire lab cukuru nyingi muno njakite lab muno lab njega muno nagaka modern classes jogu gwakwa cukuru ciakwa iria ndiraka riu ndiraka kirathi kena tiles thi kirathi kena ceiling kirathi kirahurwo ki ja na dirisha cio ati ono ngumo kuthi rwa uthie ukora standard ya kirathi orota kiu riu ningi ni ndacenjirie ni undu wa ciari gutinda magitio desk ndirathi madirona riu ri form 1 ikigira ri magitio desk makiuma ri ni mathia na desk matithia nacio no ningi magitonya ri desk no iretio beca cia desk no irekate ndiona ha he jaro ikoragwo igithie na mbere riu ndiyaka kirathi reke ngarikia na ngekira desk indo ciothe loka riu mwana ingira ina maundu mothe wakere jo gure ngitira muno na no nyendere mwere uka o visit gwakwa ground mwena kiria nigetha mwone mbeca cia tuheagwo ni thirikari uria twikaga gwakira macibu gwakwa njakite mabici ma macibu andu mokaga kuma kaugeno ni ya DC kana ni yao wabici ya cibu ndiciakite wega muno wabici tondu macibu maitu taguo kuna ilo bileka research matora kioskine macibu na madio kioskine on the side of the road matire kuria ni ndagura ploti na ngahakikisha ni ndakira cibu nginya assistant chief ni ndamwakira koguo igakorwo ci standard njega muno makiria na hii twathianga mbere ngai endeithia ri ni tugukinya handu nginya ngai equipped gameka equipment thiini nginya computer no wa data snaki no makatugerie go catch up tandu education na security ni very important na icio nicio twatigerio ni thirikari ithui twagire gukorwo twi mujumbe kire wagire kwaririria ni cukuru ni horo wa security horo wa mai wa thibitari wa ki ona uko ni twekite uguo ni wakiria parari ni tuli para classified iria cia tuthondekaga tuli na andu akera no ni through the MP tondu tukorwo tuna andu itu board neyo no ni nyamu thiaga tenda ndungota ku influence tondu ni tenda ya kera na andu akuga tonyia ku akera mekage tenda para icio ri ni tuthondekete u para yakwa iria njengiriire andu aitu makorwo makimenya tau para ya kiti murunyu iyo ni yakwa para ya githioro guthie nginya maili 10 ugerete kabatini ugathi uguo kinoru iyo ni yakwa para ya maili 6 guthie nginya kabatini iyo ni yakwa para ya maili 7 kuma maili 7 guthie nginya scheme iyo ni yakwa imwe tugacoka tukongerera na njira ingi kiti kuma club 5 kwambata nginya rugongori na kuma milimani kwambata nginya viewpoint ri iyo ni yakwa no tucoka tugekira tubara tungi thiini twa guteithiriria tondu riri ni njugaga tiga ni mbeca ikiaga ri tutigerekereria andu para ithuke na twina connection tungigeria guteithiriria ati ni cia county guti thirikari ya county na national government na mujumbe gutiri thirikari ciothe ni cia president umwe na finance ni imwe iria iho koguo hetu para tugucoka tukageria guteithiriria ku iguru ku thiini na tukageria guthondeka wega na twikaga wega na tugaita maramu no ngoka gwakwa kimwe kira ingitira ningi ni para citu ndaitire maramu ati ona yoka guthondekwo ringi maramu tuko twikirite gutiri handu ngituka no gukwama gwakwa acha ni undu wa kunyitira maramu twai tugithondeka twikira maramu tondu hari undu mwe njugu koragwo na problem na hiyo na kwanyu ni gukoragwo ona ne njiguite ukirumia mundu kiboko rimwe ni undu wa barabara ta hari hanyu mutiume kau kari matigane maramu kau ne njura kana muonia thina ati mucie ni kuria no arara ndungika ati ni turekirira oramire mwekirira oramire kiti ni arathire na ararugoria ona ndarikuo na ngithi borithi yanyu mwakite unene muno na ici na reka ngwire kundu kuu kwanyu riu ri tiga guko ngumauga maguta buroti ko andu marorete oguo kwagirite muno marorete go kuhanyuka tondu kwanyu irio itikaga na mbura ni njega bara igithondekwo everything na security that will be okay koguo nacio para ria thondekete ri no ndiciitire tuthondekete para wega second waga tatu ingitira muno makiria no wagutwara ciana college gwakwa ni ndamenyire kuri ciana kinya cia standard 8 ma dropre ciana airitu makegea na ciana
anaka makeremwo ali kumarihira ni ndathire thi ngiciria andu ayari Njogu ona gako ndungicoka cukuru ri ingiguteithia atia githondeko rwa gutwaraga andu driving school mathia driving school ciana nyingi muno makeria na mbere yo ni ndaheanaga andu aingi no ri ndekerie watho it's only if you are above 35 project ino ni ya youth ndauga igukorwo ya youth ndeithia andu akibikibi kwanja nigetha haro yao na borithi ni undu wa license wabetwe atia koguo ndugakorwo kiritie miaka 35 nigetha riri at least tunyite uria president auga horo wa guteithia youth at least tukorwo tugiteithĩrĩria youth for now na to nĩo mena kibikibiri na kibikibi nĩcio marũa na borithi hingo ciothe rĩ nĩ ũndũ wa license rĩ na rĩu niĩ nĩ nĩromĩka rĩ ndingĩmera na nĩ ndĩramenda atĩ matwarage ngari itarĩ na kibikibi itarĩ na license nĩ watho ngũbunja koguo ngĩthondeka nĩ ndĩramatwara driving school ona angĩkorwo ndũ ũyũ ũndũ ona ũmwe rĩ driving school sari ũguo nĩ gũkĩremwo nĩ ndĩramatwara driving school na ndirakena ta twamatwara ngari ciroka ici cia Uber na kicita irokire na ikuru ri akina wasiri ri nigo macokeria ngatho mokire ngari icio andu makigura ngari icio nyingi muno makiaga ndereba ria mbere gwakwa moire ciana 30 na icio na ithano iria irathie ndo na kuna ngithi ucio ndiake mathondekera wira riu moete makinyete hakuita 70 kuya ciana icio ngicoka ngimenya gutwara ciana IT na catering maundu mau mothe ngimatwara last year ndatwarite ciana ngiri cigana miaka 5 yakwa ya mbere ciana ngiri icio ngiri 5 riu Njogu ndirathie Naivas Mombatha ndakora ciana ta 6 magenereire muno anake ku na ile tu magenereire muno ngarigwo niki bakaja ni ndamathomithirie tini ni mbeca ciao no kaigwa ndina gikeno uthie Buffalo Mall Naivasha mekuo uthie Kunguste senior chef ni ndathomithitie senior chef ni thomithitie ku uthie Waterback na ta unuthia ku we uri thi uguo uri uria o kenderio kanye mune we uthomeire ku aingi mathomeire gwakwa ona STEM mathomeire gwakwa koguo ri wira ucio no nditire muno makiria na no nyende Njogu go invite hamwe na Kameme tariki 11 mweri uroka niguo magakoma graduate twakona ciana iria irikitie nigako ciana hakuita 600 aria maratonya tondu maumaga na ngatonyia ni magakoma ciana ta 400 the same time na tugakora tukihana ceki cia uwezo the same time na tugakora tuweka harambe ya NGO itago Handsome Masengo Njiri Foundation indo ciothe tugacikira handu hamwe na mugeni witu agitio ni deputy president 11th of October no nyende Njogu ukene getha riri ona urore nigetha ona urute kurongo na kwi mahitia na tucoka tukaha topic iyo tumenderia andu ari angi to tari uri nyamo ya gutwara andu college ri mother ni amioire uyu wa girigiri and is doing very well aya ekyo ni Kimani kuria Moro is doing very well Joro mutumio wanyu wekuo Charity Gathambi akimioya is doing very well gukweta wa macukuru Githua arutire nyamu iyo idea gwakwa is doing very well very well muhede wa Eldoret Mishira arutire nyamu iyo gwakwa you know that is empowering people from the grassroots koguo ri okuye kwajuria ri ndina maundu maigana ona ingitira horo wa cukuru horo wa security horo wa gutwara ciana college mau ni ngoretwo ngigeria muno makiria na public participation kulta wira andu me hamwe no gutikiria thoko yaga mundu ucio ngite kugweta na wega ni ati kugerera Njogu wa Njoroge HSC ni kuri andu akuma ku Bahati constituency maradumira ciuria ni nyumite kuma Bahati constituency jetagwo Mwangi Samuel ana aroiga ati immediate neighbor to your mother, can you clarify to people of Mathare watapata title deeds lini? Keti Moronyo Road, Sita Kabatini, Karai Bahati amefikisha wapi? Ambia mheshimiwa 2022 asipoangalia maneno atarajie kivumbi. Well, kivumbi ti horo kuga kivumbi tondu kiana korwo gikuo guthii gukwana ga kivumbi no nginya gikorwo kivumbi gikorwo kirio kuo na nie njuga atiri na twakinya hindi iyo mugikona mundu mwega makiria kuri ni ungimwikira wega ri just select kitikiti giakwa atikia maitu kana baba ni kiandu koguo ri
andu matige gwiciria horo wa threat aria moyo andu mateithĩtie mekuo title deed cia Mathare ri ndiakenya kana Mathare gwitu mugunda tano mugunda witu witagwo Mathare farm wa late my father riu ndiamenya kana nugo aroga nĩ neighbor mũriganĩtie hau gwiciria nĩ andũ itura riu nĩ marĩ title itura riu rĩa kwanyu itura ya gwitu andu ni mari munyeki na kwa mari taitu riu ndiamenya kana arari horo wa mugunda witu ucio wa Mathare na mugunda ucio wa Mathare agĩkorwo nĩguo arari horo witu ri ucio wari wa my late father tutire twarĩkia horo wa gukorwo turegister tukaheo ni igoti administration letter ko tutahetwo administration letter ri gutire hingo njogu gĩcoria tungota guteithia andu kurutira andu ki taitu is it true tutingihota nginya turekerio ni igoti tuhe administration letter nigatoto wekate maruta igoti wakeri kuri andu acio mararia ringi amwe horo wa thitima elio ningoretwo ngimaigua muno magithirwo ku horo wa thitima makiari horo wa thitima no nyende kumera atiriri mundu tathiaga uga no cia nyina mathi meke research gwa thitima na nimetikiritie guthio kuo mathi makore mundu wetagwo Kibiasi niwe wa county director wa thitima mamurie riu ri constituency 11 ri no tongoretie thitima gwikira andu thitima kuma ria twambiririe turi okanwo nawe ri ndambiririe horo wa thitima ndurajikiraga thitima ni ndongoretie 11 constituency ni ndongoretie thitima thini ni wa Kenya yothe 290 constituency katundu ni ona bemwe thitima according to the record ya power ni ndi namba igiri gwikira andu ki ndi namba igiri gwikira andu ki thitima riu ri nigano mamenye undu njogu thitima ni thirikari ikaga budget au nayo ngire mbeca iria erutite na ragania na county mbeca ni gucoka tugathii mundu akarumirira kuria kwa power aikowe na proposal ya andu mekete proposal na proposal tini ni andu merutire mauga ni marenda thitima manyitane matware kuria proposal na ninga thingarumirira ku karumirira kuria kwa power nigetha maheo mwata kuheo transformer na maheo indo ingi kundu kumwe kwina thina muno gwekero thitima tondu gutire na transformer na gutire na raini na no amenya gwe transformer irokirite hari njega yaina thina muno thirikari yamba kurugamia koguo ri thitima njogu ti kindu mundu athimu bwana ni ukauga ni mukwenda thitima mundu agacoka muhuku akaruta akamunengera thitima it's a process na thirikari tarerezete mbeca tutitumagira mbeca cia CDF gwikira thitima it's a national government irutaga wira ucio ikarukiti mbeca na andu amakorogo meku kama taraigua mbeca iria thirikari yatangatha budget ni kauga atiriri mbeca yatwarekereria Kenya cia thitima ri ni ici cia county na ri ni ici cioka county ri igacoka ikagayanio ena rutha rwa guthi kwa power we mwenyewe eyuririe thitima ri ikinyete ha taunde mwe transformer ciganona transformer tuhetwo ri tuhetwo ni andu aruro ri andu ni mamenye ruro mangikuhe moka maka access ya mekuheana kuria gutari thitima mathi malaini na ke maheana makauga ni mekuheana transformer ri they promise you but it's a process igigoka na cioka ri mokaga nayo power igokege kira ki aria ni gwikira raini na makaheana transformer power na wega okege atia iwe kabia kurogota andu ame around nkugu guo ri ni igana aya mange 7 transformer imwe hau kedo 600 meters ni ukota gwikirwo thitima ina cheaper way ni twikirite thitima ciretagwo cia ngusa na njira nene muno makiria cia token na njuge ati president na deputy president tutingeria horo wa thitima ya bahati tutingeria ni matuteithĩtie enough no riu ri mundu guka handu no ndo asiasa cia 2022 akaugaga ati ha itwatirie thitima ituonaga kanyitira ituonaga na ki it's a process muthori ugirongona mwenzako akenjwo ri hakagea kumai ugona jirani waku nekirwo thitima ri etero menyo na ene gwikate na riu twathi siasa ini cio njoguri magire uka public participation ndio turoka riu cie kabati umuthi na niguo ndigo makiaria muno horo wa kabati no horo wa taitu umuthi public participation kabatini to mwaka ngoro ndiho kwina andu akwa thimuria ciuria cia thitima cia taitu cia kira mukwenda kuria muriria hau aya thimu imwe kwa imwe tuhurire especially angikorwo wi mwena wa Bahati constituency cia uteti ni tugucoka twarie thutha-ini tugithie kurikiria tondu ndina ciuria igiri ithatu John Ebenezer horo waku kira ujugu wa Njoroge hello ndakuigua ujo ni John Ebenezer na ndakura njugu wa Njoroge amba wamukire ngeithi ciakwa ni ndamukira my brother
na nä tutwanaga nawe wega ona rikiratha na tutwanaga nawe wega maundu-ini mothe. Thank you my brother. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri wa Bahati kwana atia? Nĩ kwega mũno mũndũ wakwa. Na ndakora mheshimiwa ũcio nĩ kĩrĩa Kimani wa Ngũnjiri kĩrĩa niĩ ndĩmwendeire rĩ. We ndacokaga thutha. Na niĩ ndĩruta rĩ Bruce. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa we araruta wĩra ndacokaga thutha na maũndũ marĩa arauga rĩ nĩ nyonaga nginya nĩ atwaraga andũ anake arĩa macurikagĩra na rĩngĩ anake manyitwo na guoko Bahati manyitwo nĩ thigari cia bodaboda rĩ njiguaga makĩmũhũrĩra thimũ na mamũhũrĩra thimũ nĩokaga na ihenya na ageka maũndũ ma na ihenya. Rĩu niĩ ndĩmũrutĩire ngũbia tondũ wĩra nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Kabara karĩa we no igua no kwaria ũraria na kabara karĩa ũnjĩraga njũke nyone Moidebu. Okay, ona angĩkorwo matithondekaga barabara no atindĩke. Mheshimiwa na ndĩmwĩre kabarabara gaka ga kuma Moidebu gũthiĩ cibitari. Moidebu. Nĩ wamenya nĩ nyuma hona nĩ ndona nĩ kanjĩtie kwaramio. Rĩu nyamũ iroka imũmoretwo arĩa maingĩrĩte barabara-inĩ maroka meheretio bareka rũngo wega. It is true. Na nĩ nyuma hau na nĩgekirĩtwo tondũ kuma twanĩrĩra ũhoro ũyũ Njũgũa Njoroge maũndũ nĩ manjĩtie kwagĩra na ndona nĩ kanjĩtie gũthondekwo wega nĩ karanjia kwaramio gathiĩ na mbere gakĩaramagio. Right. Na ndona Ngai nĩ ekĩte wega na ndamenya Kimani wa Ngũnjiri mheshimiwa nĩ agũkoha onake eyonere na maitho make. O nĩ oĩ wega atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto deputy agereire hau noguo gekĩrirwo maramu. Na gatirĩ gacoka gwĩkwo angĩgerera hau ona ndakiumĩra mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ũngĩra hau ndũngiumĩra. Rĩu nĩ karathiĩ na mbere nĩ ndona nĩ kanjĩtie kwaramio nĩ karenda gũthondekwo rĩu. Na ũkĩrĩ mheshimiwa kana tũkĩũranĩtwo ĩ. Nĩguo. No nĩ njamba njega ndĩmĩendete mũno. Na maĩ nĩ ndĩramwĩkĩrĩire na ndĩrarĩa rĩu nĩ mũranyua maĩ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ akorwo athiĩ. Hello. Hello Joe. Nĩ ũhoro waku? Ũrĩa kwega na thayũ. Itarĩ na ũru. Niĩ ndiĩ wa Naikuru ĩ. Hello. Kayora. Hello. Njoroge. Ũhoro waku? Nĩ kwa mũno Njũgũa Njoroge. Ngwenda kwaria ũhoro wa mheshimiwa ũcio wa Ngũnjiri. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno atekĩte. Nĩwona harĩa ndĩnja Gathioro ũgĩthiĩ Ndũndũri. Hau harĩ polytechnic ĩtũraga hau. Na nĩ mareire gũgathondeka imwana citũ ciĩrutagĩre wĩra hau. Rĩu polytechnic ĩyo ndonire nginya mũgũnda ũcio wĩ hakuhĩ kũngĩrambwo. Ũhoro ũcio ũrĩre na ũrĩre. Koguo kĩu nĩ atige kuga he mawĩra arutĩte. Nĩeke maũndũ marĩa maronania mangĩteithia anake aitũ. Koguo mheshimiwa Ngũnjiri rĩ mwĩre athondeke maũndũ mamwe. Thank you. No kũrĩta kĩu gĩa polytechnic. Ndĩmũcokerie rĩu we gĩtanahwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrauga rĩrĩ na ũthikĩrĩrie wega mũno tũthiĩ public participation. Nyamũ icio ti ciakwa nĩ cia county government icio nĩ cia MCA. I don't build those polytechnic. Polytechnic we ũigue wega under county. Ithuĩ iria twĩnacio twĩna Uhuru na Ruto nĩ ici cia TVET na nĩo ndĩraka harĩa Gacura. Ndautire milioni 10 cia CDF na thirikari Uhuru makĩhe mbeca icio ingĩ nĩo tũraka. Rĩu ũcio ndaramenya icio nĩ cia county government. I have nothing to do with them at all. Auguo nĩguo andũ aitũ matamenyaga. Maragi ũndũ matũraga na matirĩ mamenya na mwangĩtwo mũcemanio public participation matiũkaga. Icio ũrie MCA wa kwanyu wa Ndũndũri nĩwe wagĩrĩire kũmũria ũhoro wa polytechnic. Polytechnic itirĩ thĩ witũ ona hanini. Ona thibitarĩ ya ndakĩte Ndũndũri ngaka kũrĩa Mũnyeki na kũrĩa kũngĩ nĩ cieheririo moko-inĩ maitũ na kabati-inĩ kũrĩa twakĩte. Ci under county government nĩ devolved. Koguo kuga atĩ gũtirĩ ũrĩa ndutĩte rĩ you are out of order mwĩre ta bunge na ndũramenya ũrĩa ũrauga. Nakuru wagweta Naikuru ndaririkana gĩkĩ no kĩriganĩre Nakuru City. Nĩ ũra support Naikuru ĩtuĩke city. Nakuru City we have to support ikorwo ĩ city but he mawatho marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo Njogu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrega tũgĩe na city. No ĩgĩũka yumĩte na igũrũ rĩ yahota gũtũkobanĩria ĩrehe thĩna. Koguo rĩ no mwaka ta rĩu rĩ mũhano ta gwitũ Gacura rĩ no menya gwitũ Gacura gũtirĩ plot gũtirĩ mũgũnda rĩngĩ nĩ plot ciothe ciũkĩte ũguo. No mwaka twangirie atĩrĩrĩ
city nä kå extend na akorwo nä kå extend rä andå akwa ngacura thäni rä rate na rent rä nä kwambatä ra. What do we agree on that? No anyita haya andå arĩa matũraga matwaragwo nĩ maĩ mau ma kũrĩa kĩrĩma igũrũ rĩ maikũrũkĩte rĩ njĩra yamwe ya kũmathondekera rero makamathĩria Kinakuru akagoto no wona kari muhokete igakua kĩrĩa mũno no makatumenya city rĩ ATR na kwembeca ihanĩtwo bilioni 6 already nĩ World Bank ithuĩ twarũkĩte iruoki nĩgetha tũthondekerwo njĩra ya maĩ ya gũthiĩ kĩ ya gũthiĩ Naikuru tondũ maĩ mau marũgongo makĩra rami rĩ mathũkagia rami magacoka magathiĩ gũtwara andũ kũrĩa kĩanda Gacura na ndio nĩ kũndũ gwĩ thĩ rĩ makaga gũgĩka atĩa gwa gũthiĩ maũndũ mau nĩ discussion Njogu no gũti mũndũ ũkĩrega tũkorwo twĩna city gũtirĩ na president yake twega nĩ gũtũ propose atũhe twĩna city no he maũndũ sewage maũndũ marĩa mangĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũikare ithe hamwe twaranĩrie tũkorwo twĩna process na tũrie sheria tondũ tũkĩrĩ mbunge nĩ tũĩ sheria ĩno neno yugĩte o ũrĩ mbeca iria tũhetwo bilioni 6 rĩ ikinyĩtie kũ na ikinyĩte ha that is how we should go on the process. Saba Kahuho Road arĩa andũ maroria atĩ kuma Saba gũthiĩ Kahuho barabara ĩyo atĩ nĩ gũthondekwo kana gũthondekwo rĩrĩ nĩ tũthondekete kuma mairo mũgwanja gũthiĩ nginya na kũrĩa rũgongo nĩ tũthondekete yo na tũgaita maramu ona ndinithĩte ona mĩeri ĩrĩ kuma twathondeka gwĩciria kĩrĩa maroria hihi rĩ nĩ ũhoro wa rami president nĩ atwĩrĩire rami rĩrĩ aroria angĩkorwo rami nĩ no arakiuga angĩkorwo rami nĩ yagĩire goro rĩ mekĩrwo maramu kana nderĩga kũinũka ũyũ ũcio nderĩgĩte kũinũka ũcio nderĩgĩte kũinũka ũcio mwĩrĩ ambia inũke nyamba inũke tandũ rĩrĩ is out of order kĩrĩa moragia mũno no nyende kũgweta rĩ nĩ ũhoro wa rami nĩ twa propose nĩ president we mwenyewe na ngũcio na warĩ ho Njogu akiuga rĩ okĩte kũrĩa gwitũ maita merĩ mena deputy kuma gĩthioro kĩa Ndũndũri gũthiĩ na pareyo gũthiĩ nginya mweri 12 rĩ icoka yuma hau nginya Mũgũtiũ rĩ nĩ twathondekete na nĩ nda propose te nyamũ ĩyo na ĩkĩhũtũkio na andũ magĩũka tender na ĩgĩkwo tender no nĩ yacokire itanaheo mbeca rĩ nĩguo gĩzuguzugu gĩkĩyo kĩrĩa gũcokera election we nĩ wĩ mbeca ciagĩrirwo he ministry ici nyingĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ kĩ by election koguo rĩ mbeca citũ ngwĩ ciathirĩire hau but president no promise nĩ tũgwĩkĩrwo kĩ nĩ tũgwĩkĩrwo rami na tondũ ena maũndũ maingĩ kũndũ guothe areka rĩ we must be patient na rami ti ya mheshimiwa it's a national government ona kũndĩ national government na promise ya president ugĩte kĩndũ na kiugo rĩ na kanua rĩ no maka tũtuĩke patient tondũ nĩwe ithe wa kũgaya mbeca iria ciĩkĩ mbeca iria ciĩkuo koguo rĩ tũtuĩke patient president augire ũguo na bara ĩno ya gũthiĩ Thubukia ciarĩ hamwe ĩrĩa ĩgĩkorwo nĩ yarĩte tendo mbere na makĩheo barabara ĩyo na no ndamĩ proposete ona niĩ twĩna gaicũhie ingo ya gaicũhie na ĩkĩpropose na rĩu nĩ ĩrathondekwo ona ĩno itũ no ĩgũthondekwo na tũhe president na andũ mendaga siasa cia kwenda kũhũra na barabara ĩyo rĩ mamenye atĩrĩrĩ president arie na kanua gake akĩmera ũguo na president ndangĩhĩtia nĩ tũgĩtuĩke na no ndĩratindĩka ona rĩu I'm still pushing no ndũ wa bara kũheanwo nyingĩ mũno rĩ no menya president hĩngũra augire new project ciambe ciĩkate ciambe rũgame hanini marĩkĩria njĩkwo atĩa iria ngũrũ koguo rĩ niĩ no ndĩrenda na kũmĩciĩkĩra maramu ũrĩa ciagĩrĩire I'm putting maram I'm doing other things the way I'm supposed to do koguo tũtuĩke patient mũthenya ũmwe nĩ njũĩ nayo yacoretwo atĩrĩrĩ ũrĩa twapropose kuma gĩthiũrũro kĩa Ndũndũri ĩgere Kabatini ĩgere Thayũ ĩgere ĩthiĩ yumĩrĩre kũrĩa mweri 12 ĩcoke nyite Kiti Bavuni twekere rami tucoka tunyite mweri 3 nginya Kabatini gekĩrwo rami mairo mũgwanja nginya Kĩnoru harĩa scheme na wekĩrwo rami that's what we had proposed and it is in the document na andũ mamenye atĩrĩrĩ ona wandu ti cionje mathiage gwĩ thirikari makoria tondũ to mwaka niĩ njũrie mũndũ wothe nĩ mũhingũre wabici ya thirikari no ũthiĩ ũrie atĩrĩrĩ ngũnji nĩ heirwo mbeca kana nĩkĩ kana bara ĩno yathire atĩa tũtuĩke andũ responsible Njogu tondũ thirikari citũ constitution ya twĩ nayo rĩ you can go yourself ũrie na ũmenye kĩ gĩtũmi no ti gũikara ta mũndũ ũikarage ũguo no thimũ no radio no gwĩta andũ a radio no gwĩta kĩrĩa ũikarĩte ũguo kũnjĩte moko no nginya ũreherwo harĩa ũrĩ no we must work together all of us aya
Mwira ngukwenderie tondu no njetereire nengerwo namba cia thimu cia Dhahabu Plains ni ngwenda gukorwo ngicoka o riu mwena uria ungi wa uteti ndatigire ukirira na yetu amerogwa mtoto wetu amerogwa yatigire kurogwa ndona no wathigeria giti mtoto wetu alirogwa na ngoka no kumenyaga he handu haria urenga mtoto wetu tunalia riu njogu itu ri ni ahonire ni riu ni monu no kunake magiguka wega we uria atiri ona ngona thoguo ni ahana tarathi kundu gwikana gacungwa na kiri no akimurakaria muno nginyeta na washenzi riu ri acha no kiajia nginya maandamano ma kuga washenzi movement reka ngwire njogu na twari horo ama na kiuga ku ni kiega reka ngwire ni ri ni guteithia ndateithagia president tondu we Mombasa ri we ni uwiri maundu maria mothe atwirire mandu aya ri ni mothe twamuga itangitinda ngicokera haha guti maundu atatwiri horo wa andu aya uhoro wa kimundu giki kimuguruki giki jama ni mukureka hotwo maundu mothe ni atwirire na tugithie namo na ni baba witu ekuga undu ni ekate ni auga no ndari acoka atwire atiriri kimundu giki ni kiahonire atwire atiriri kurathi atia riria athire Mombasa ri statement ya utile akuga washenzi ni adurire na njira iriku tondu andu aria othe mamurumaga ara mauga nginya aciaritwo ni kindu itangigweta ri ni uyu uguo ri we ni uyu uguo ciugo iria marumaga munene ri ithi twarwaga nao tondu guti mundu ndagitikia president ni uria marumaga munene acoke athi aruta statement othe mamuthirukirie hatiari mundu ari hau wa mwena witu ri na agitana washenzi ri nie ngiuga ndimuteithie ngiandika t-shirt yandikitwo mushenzi haha ngithi ngiuragia andu atiriri je mimi ni mushenzi je wewe mwana Kenya ni mushenzi otora muga atiriri mimi nimekula roto je wewe umekula roto so it was just in that mind but it's not in the mind that we hate our president no but that was in mind na jogu ngure nginya umuthiri ithuothe tutihanaine kwa mundu ungerekera mundu na ihenya muno mwikite uru na kundu mutangerekera na ihenya taru ni hana toma ni tahutie muchumari wa Jesu haria wari nigetha amenye horo ucio ni wa mari gutinko ngende kihadici kino nginya riria ni mwenyewe ngekera arama uria manyitanirie na Ruto magikahadici kina Ruto ri ndiametikirie na we ni wona twena na ikuru ona we ndungetikirie nginya riria tuonenya muno ni yaki ni ama taru titekage no tucokane na andu ariku na andu aya no riria manyitanirie Ruto magikahadici kina yukangata na kuria kungi na Ruto agakiria ri ni twaugire atiriri reka tuhane tomai tumihe time tuone kana ni kwa tukona andu amaramiedia tukona maramiedia na wendo tukona twathi 2013 election tukona twiki twi hamwe tukiona no ni yaki ni ama ona no iho tutiregete no ria twauga ni riri reka aria matetekagia undu na hinya tani no ri ungiri tuthie kahora nginya tuone nyamuno ni yakate ni aruta wira tugikona ni aruta wira ri ndiroka na irumi ndiroka na haro iroka na thayo iroka gucokaniria andu reka ngwire intention ya president ni njega muno no nie witikio-ini wakwa intention yake ni njega to president witu nendete bururi uyu witu wa Kenya no akorwo ena intention ni njega nowe uyu ungi hari nie ngoro yakwa nginya umuthiri intention ndikuona i njega tondu mundu wanarumwo ni nyoka njiru ona kindu kirwa gekate ni tumione uria guthie kwanja na riu no ona riu ri twakinya kibera nirona kana tatugwikate tatokubacania tukubacania koguo ri nitumirore na njira yagiriire nigetha tuone aikono no wake na njira njega uria president areciria ri o meciragia hii president kinya ne kwa abandon kiama kia Jubilee uguo niguo meciragia tondu irokete tongoretie maundu mothe gatuika ntayo thirikari but they know the president have said thirikari ni thirikari no icokaniria andu aria angi no ningi mwena uri ungi ena kiama giake so nitukumiona uria ikorwo ikate koguo maundu mamwe magucokanira we ni wi Njogu no koretwo radio-ini no koretwo hingo ciothe akirwo muteteri wa Uhuru na mbemwe no nyewe no tucokaga tuga no atiganiirie na mukirora uhoro wigie 2022 na ukigayuka no githie no kigania gugituika kuri andu president na deputy president no ni yes ukorore ndari
we uri umwe wari agutwikaga ni magayukanirie president na deputy magithie mwena-ini wa deputy na nikio wonekanaga ukiwa kijana yetu Merogo. Haya 2 Rift Valley no ginya makorwo ati no ginya makanyita baru agikuya Rift Valley na hari agikuya Rift Valley me ha mbere ya kamera eno no ginya tukorwo no ginya tukanyita baru deputy president William Ruto nigetha ati gutikana ruo ringi toria twarwa bara yari nene 2007 2008 na ne ndirikanaga na gucokeria ngatho ne ukuririkana tukiingira na kuria gwaku twari nawe ngari-ini yaku kuria kwa Gisigirai wasigirai ku area kuria uchumi kuria mutukanio kianda thank you jogu ne kundirikania munene muno tukuruta wira mioyo ya andu aingi kuhonokia mioyo ya andu aingi neo ni wandu tumaririkanaga tandu mutongoria mwega ririkanaga hingo ya crisis akenina kana akeyaka jogu wira watwarutire nawe guthie kinya na kuu thiini kuruta andu aitu kwina ngahea icio we ni uwi ni ndahonokiria andu aitu kuu guothe neku ni gitio kimuheagwo muno makiria no twambe tuke riri uhoro wa kugayukania kuratuika kwina deputy na kwina president na twairĩtwo nĩ Uhuruto riu ri nyambe ngucokerie kindu kimwe jogu na ciugo icio ni ciega andu aitu mathikiririe wega muno tandu hena point ya bata muno makiria haha hari andu metirwo tangatanga na magitukieleweke na kiuria giki ni kega jogu ithui andu aria tutuika azurite ati na deputy ri ithui musimamo witu ri ni wa president na deputy tukaga atiriri na no wagweta Uhuruto tukaga hena contract binded ya Uhuru na Ruto deputy wake ati andu aya ari tutikamatithukanie no ngithikira micemano itu kwa guthe tuthiaga ri tuga Uhuru ni president deputy ni Uhuru ni Ruto ugo niguo tugaga na tutingimatigithukane there's still a contract na munene we mwenyewe ri ndari arogama njugua kauga atiriri ndekwenda Ruto no rwama ndari uguo no menyete na uko station yule jogu weri ndungiaga andu muraka orucana ni undu wa wira wa kuru araruta ndungiaga is the same thing ona siasa ine ithui aria meetaga twetagwo riu tumwana wa deputy kana tukagitwo tangatanga ri you see musimamo witu ndukagayukania Uhuru na Ruto ya twathire nayo promise na ciugeria Uhuru augire ri miaka yake 10 no 10 ri ndari agaruka na ndari auga na angitwira ri kana he mundu erite ri no ke hatwire ndari auga koguo isu stand with nake kieleweke ri nio iyo rajuria kiuria kiwagire kumoria nio magayukania Uhuru na Ruto tado mauga ni president tia Ruto ho kireri uguo matuike ni president tia Ruto magayukania niki magire kumatwara meke ndugiki meke mwe uguo niguo magire ukorwo magithie koguo ri ithuĩ tithi turagayukania ithuĩ turabaidi kuga ni Uhuru na Ruto makorwo meke nginyaria munene itu agatwira na ngiugo nduri ngirio mundu na ni muciari na akiri ciakwa ingimwira uguo riu woka ri na ni ndona ti wega to twarikanite ABCD na heiriko cia Ngai no ngenywa kiria na ikuru kiria twanyuire muma na ikuru wa Ngai ibuku ria Ngai na tukihita ri he musimamo waguo mundu witikitie Ngai no riu ri jogu muthi uri ni ngwenda kuput very clearly tuli andu aitu andu atangata guti kundu maragayukania Uhuru na Ruto respect him he is our president na deputy ni na no igwe Ruto yari mathiko kuria Makamaru uria ugire Makamaru kana moyo marari Madi Mathew uria ugire ni ari ile kiapo we wira waku ni guteithia mundu uriku ni guteithia president no bu ni gwaturaga gutire handu ari athia geta baratha ya mucemanio athiaga agacindua project na akauga ni thirikari yao ya Uhuru Muigai wa Kenyatta akauga uguo na akauga akiaria maundu maria kwaria tondu ukiaria project ri no mwaka warie reka ngure jogu Njoroge na wewe anakorwo ikundu master of ceremony maundu manene muno group nene muno makiria ona yako ngira kunia ndi Ruraya ugitongoria maundu manene muno maundu macio mothe na wari kuwe guria atiriri no ngo warire kiapo gia guteithia Uhuru he mundu kurite kiapo kiu gutiri nowe na ithua jumbe ni turite kiapo kiu kiria uwi hingo ya ODM mareganite na kio pio kuhita through the president no ngo niguo sheria yagire ukorwo iki ihana no urahitia nikieleweke kana ndo mera gomena deputy kiu kiuria andu meyurie ithuĩ tugaga nĩ Uhuru na Ruto na maugaga nĩ Ruto nĩ Uhuru ti Ruto ithuĩ tũtĩ twaigua ũguo tũtĩ twaigua tũrĩ Ruto tũtiga president tũtĩ twaigua ũguo ũcio ndakũrĩkĩria ũhoro wa Rift Valley na nĩ kuumĩte njogu rĩ
ithuĩ tũtiacagũrirwo tũkorwo tũtiathire Rift Valley tũkorwo tũrĩ andũ amaolondia haro handshake ya Uhuru ya 2013 nĩokire ngata na tũgĩtana athuri na agĩtũra ciugo ici andũ aya twere tũnyitane tandũ no ũcagũre mũrata na ndũngĩcagũra kĩ neighbor nĩguo Uhuru atwĩrire tũkĩkarania nake mũno tũkĩmwa tũthingĩcokanwo gũtingĩhotekeka agĩtũra ndamwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩrie ũũ nĩguo twagĩrĩire gwĩka atĩa tũkĩmwĩra twakũhe consent mũthi mũikare thĩ nau na Ruto agĩũka hau harũkũrio au ngata agĩtaka region yothe who matters in Rift Valley makĩaria akĩmera ndĩ atũnyitane na Uhuru tũrute wĩra nake na akĩmera kiugo kĩu andũ aya nĩ njirani interest yao nĩyo interest itũ interest ya mĩgũnda no interest kĩ no interest itũ meri Ruto atĩrĩrĩ maĩ matingĩambata kĩrĩma igũrũ koguo nĩ kuga ũtongoria ndũngĩambata kĩ kĩrĩma igũrũ Ruto ameria atĩrĩrĩ kana nĩ mbombo tũgũtũmĩra maĩ nĩ megwĩka atĩa nĩ mekwambata kĩo gĩtũma ndĩmũhe gĩtĩo mũno tandũ akaranirie na andũ ake othe akĩmera akorwo gwĩ maĩ mekwambata igũrũ rĩ tũgũtũmĩra mbombo meke atĩa reke ngũtinie tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mũciĩ wa Naikuru tuone Wang'ombe arauga stand by heri ciũria angĩenda kũria na nĩ live nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru Wang'ombe nĩ ũgũcokereria thank you muno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ma ndĩ mwena wa Naikuru na kũrĩa ndĩranyitanĩra na amwe aikari a gĩcigo mbunge kĩa Bahati na arĩa marauga marĩ na kĩũria kana marĩ na ũndũ mangĩenda gũkorwo makĩra mũmbunge wao Kimani wa Ngũnjiri njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra nao na njĩra ya naihenya makorwo magĩikia ciũria ciao kana kĩrĩa marĩ nakĩo kũrĩ mũmbunge wa Kimani wa Ngũnjiri hihi no ũkĩanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku no ũkĩnjĩre we nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩenda kwaria na Kimani wa Ngũnjiri haha nĩ arakwĩrorera mũrie kĩũria kĩrĩa nĩ wega mũno Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ wega nĩ gũtũragira nginya andũ ta Kimani wa Ngũnjiri koguo nĩ wega tũkamoria ciũria wa mbere nyitĩragwo Gacanja na ndĩ wa Bahati mairo 10 Kimani wa Ngũnjiri ndĩmũĩ wega ona nĩke nĩ njũĩ nĩ anjũĩ no nĩekĩte maũndũ maingĩ na mega wa mbere Kimani wa Ngũnjiri wa mbere wamũkĩre ngatho citũ nĩ tũtongoretie wega na nĩ ũrĩ camba mwega maendeleo nĩ tuonete nĩ ũgeretie mũno no he hamwe na hamwe tũtigarĩtie tondũ mwana ona ndagĩcirago na akambia gũgĩthiĩ na magũrũ he miradi wĩkĩte na ĩngĩ nĩ kinyĩte nuthu ĩngĩ nĩ kwenda gũthiĩ na mbere ta irathi cia iria mwaka na CDF macukuru-inĩ maingĩ kũndũ ta Kagoto kũndũ ta Warĩndĩ kũrĩa guothe Bahati Karũnga kũrĩa Kahuho irathi nĩ ciakĩtwo nĩ andũ ta Koigi miradi ĩkambĩrĩria inyuĩ nginya ona mũtiathire kũrĩkĩrĩria ona mũkĩambia ningĩ cianyu njerũ maragiria mũkorwo no mwakĩrĩkiria rĩ no tũngĩcokagia ngatho wa kerĩ nĩ barabara citũ imwe nĩ thũku mũno tarĩu iria cia gũthi kũrĩa kwanyu Kimani kũrĩa Bahati kũrĩa Gacura kũrĩa Kĩrieta we nĩ njũĩ nĩ ũyũ guo gũthi kũrĩa nginya kwanyu Rĩmuko kũrĩa Kĩangai Kimani wa Ngũnjiri we kũ nĩ ũkũĩ wega bara icio nĩ njũru mũno na ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra a mangari ũguo ngari citũ nĩ iratuĩkanga mũno ũguo mũngĩtũthondekera barabara icio no tũkorwo tũkĩoperate atarĩ na hathara na tũkene wa gatatũ nĩ thitima kũndũ gwitũ nĩ kũrĩ no ndĩratetera arĩa angĩ tondũ gwĩ kũndũ ta kĩrĩma kũndũ ta kũrĩa gwitũ rũgongo biũ gũtirĩ twakinya kũrĩa kabati-inĩ ya rũgongo kũrĩa kwanyu Thayũ Kimani wa Ngũnjiri we nĩ ũĩ gũtirĩ gwakinya thitima kũrĩa kwa Ngũkũ na kũndũ kũngĩ tũingĩ ta kũu ũguo mũngĩ na maĩ kwanja nĩmo matũhete stress mũno na andũ a Bahati Kimani wa Ngũnjiri ti gũta mũngĩ mafacilitate no andũ mahaka gwĩka maũndũ ma gwĩkũria tondũ nĩ kũrĩ resources ona ngoni ndo ta mĩgũnda nĩ tũrĩ no rĩu rĩ ũkũrĩma na kĩ na tũrabatara kũrĩma na maĩ tarĩu ta mwaka ũyũ nĩwonire mbura ĩracereirwo ũguo korwo nĩ kwarĩ na maĩ rĩ nĩ tũngĩahandĩte indo ona cia mĩeri ĩtatũ tũkendia tũkagĩa na mbeca ona tũkagĩa gũkorwo twĩna hinya wa kĩmũhuko mwĩroreri wa Kameme TV reka ngĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ wa Bahati na kokora kĩmenyithia hihi kana kĩũria kũrĩ mũmbunge Kimani wa Ngũnjiri Kimani wa Ngũnjiri harĩ aranĩri nake ũmũrie kĩũria kana ũmwĩrore thengio mũno kwarĩtwo njĩtagwo Moses Kuria ndĩ mũikari wa Bahati Kagoto mheshimiwa nĩ ũĩ wega mũno twanaikara nawe meeting maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ security ya Bahati yatuĩkire ĩtigĩrwo andũ amwe anake nawe nĩ waugire wega mũno nĩ ũgũtũrehera security within Kagoto kwa Cibũ ũrĩa ũtarĩ wahingia nginya ũmũthĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mheshimiwa nĩ watwĩrĩire Bahati last year nĩguo kire transformer 99 of which transformer imwe ciabatie gũkorwo cigĩtwarwo kũrĩa Kagoto mwena wa Skodi iria ingĩ ciambate Beverly Hills iria ingĩ ciambate
farene haria iguru wa mchanga obuichi nginya umuthi gutuika hotekeka kiuria giakwa ni atiriri mweshimiwa kai transformer ici ciori ireko na kiuria gia gatatu ni mwena wigie transport tondu ithuĩ tũrĩ andũ a barabara ithuĩ andũ a matatũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno especially gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ road block ici karĩ cigana twaigĩirwo na twendete mweshimiwa nĩ gũkorwo tondũ nĩ ũkoragwo na courage nene mũno especially wakinya nĩ gũstorm ũhoro wa barabara na kũbulldoze maũndũ nĩ tũkwendete mũno no rĩrĩ mweshimiwa rita rĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte na tũrenda warie ũndũ tũiguo nĩ ngatho mũno. Thank you mwiroreri wa Kameme TV na Njogu wa Njoroge macio no wigua ni amwe a aikari ya mugicigo bunge kia Bahati icio nicio ciria mari nacio kuri mubunge wao Kimani wa Ngonjiri nditikiria ngoro gigucokia mwena ũngĩ wa studio kuri Njogu nake mubunge Kimani Ngonjiri akorwo hihi agicokia imwe wa ciria ciakorwo akĩũrio kuri Njogu wa Njoroge kuma kaunti ya Naikuru ritwa rĩakwa no wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ mweshimiwa nĩ anyita ciũria icio na nĩ egũkorwo agĩcicokia ona tũkĩrĩkagia ndeto ĩyo no